We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV, ngwiraga haha niho muciĩ wigue wi muciĩ uria oikaine ta Starlet Wahu kuragituika ni sister yake Pastor Kanyari kana Victor Kanyari. Utoi ni pastor wigweta muno huku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩu sister yake ni Starlet Wahu. Utuko wa ira niguo riboti ciagĩtuĩka gũkinya rũcinĩ nĩatuĩka nĩaragĩtuĩkire wa kũragwo rĩrĩa marakĩrĩ nake. Suspect aratuĩka rĩtwa rĩake nĩ John Matara, makĩonekana apartment ĩhoretwo Papito apartment nyũmba namba 36. Rĩu makĩhũrĩirwo nĩ kĩeha mũno atĩ ona boyfriend ũrĩa aragĩtuĩka nĩ boyfriend wake nĩatuĩkĩte wa kũmũtũmĩra message utuko wa ira na arakĩmwĩra Dina kumacha ndanakĩmũhitha no ndanakĩmwĩra Dina marakĩrĩ nao. Nĩ makĩhũrĩirwo nĩ kĩeha mũno makĩrigwo kũragĩthiĩ atĩa. No gũthomera baadhi ya comment wĩigue aratake na mafans yake tondũ arakĩrĩ model wa nyĩmbo na social media influence. Kona Rajini aramwĩra atĩrĩrĩ, Starlet Wahu once said black men should be quiet. Guess who is quiet now? Akĩona maheta tondũ mũirĩtu mũthaka mũno tondũ arakĩmuona mbica-inĩ. Ena ngeretwo Justin Iron acauga atĩrĩrĩ, wasichana wa Nairobi, let this be a lesson. Nabe ngũmenyithie borithi nĩmagĩkĩte upekuzi nyũmba-inĩ ĩyo maragĩkora arĩ na kondomu hũthĩre na Starlet ararĩ njaga. Rĩu andũ makĩngĩci magakiuga atĩ no anga matanakĩiguithania ũhoro wa marĩhi. To suspect ũrĩa ndakwĩra aretwo John Matara onake nĩaremũthecange na tũhiũ bado. Itoĩ kana nĩ gwĩtheca andũ matirakĩmenya hau wega tonake nĩ mũthece. Rĩu matitheretie wega kana nĩ aragĩka atĩa aragĩmũthecire no ũhoro no gũkiumbũka. Tũkiuge atĩa na ithuĩ nĩ twaumagara.